Every allegation will be seriously inquired into and appropriate action taken. Are we gagging the staff so that they don't use social media to discuss the organization? Unfortunately, yes. Nĩ mĩario ya mwaria wa thirikari Eric Kĩraithe hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro na mĩario ĩrĩa yũkĩte o rĩrĩa aruti wĩra ũtungata-inĩ wa mũgithi wa SGR meretwo mekĩre kĩrore ngirimiti njerũ ĩrĩa yugĩte matirĩtĩkagĩrio kũruta nja maũndũ marĩa maragerera marĩ mawĩra-inĩ mao. Mũkana ũrĩa o mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitwo akĩandĩka kana kuga maũndũ marĩa aragerera marĩ mawĩra-inĩ no gũbutwo mekũbutwo wĩra. So I think the CRBC should know that people have freedom. And there is nothing like secret in operating a public transport. It's a public transport, so there is nothing secret about it. And I don't see the reason why employees should be gagged and asked to sign a letter of secrecy. That letter of secrecy, what I have seen, it contains the logo of Kenya Railways, while the employees are employed by CRBC, which is a different company altogether. So I don't think it is fair for Kenya Railway to issue that letter of secrecy to employees who are not their employees. Aruti wĩra ũtungata-inĩ wa mũgithi wa SGR makoretwo magĩteta makiuga nĩ marathutukanio, kunyarirwo, kunyamario na kuherithio nĩ arũgamĩrĩri ao kuma bũrũri wa China, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ John Chumo, ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa aruti wĩra ũtungata-inĩ wa mĩgithi. They are paid the lowest salary, most of them. The highest paid employee is earning about 45,000, as opposed to Chinese who are working in the same place, calling themselves supervisor. They are earning over 100,000. Hata mchina akanifanyisha kazi ya kubebesha mizigo ni load kwa train. Na hizo mizigo ni mizigo ya wa Chinese wenzao, like tuko na wa Chinese huko Mombasa. Na kuna mzigo wanafaa kupelekewa, mimi nitahusika kubebesha hiyo mizigo. Alafu kuna touching issues which are basic, which are important to us. Kũringana na Chumo, atwarithia arĩa makuire mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa arugũragia mũgithi wa SGR, rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩao rĩa mbere na rĩa mũico gũtwarithia mũgithi ũcio, amu maũndũ mothe makoretwo magĩkwo nĩ andũ a kuma China. Few ladies you saw the other time during the inauguration of Madaraka Express, they are not appearing anywhere because that day, that is the day they were seen with His Excellency the President. Then thereafter, they just disappeared because the managing director of Kenya Railway has admitted that all the locomotive drivers are Chinese, Africans are assistants. Hawa wasichana wetu madereva waliwekwa tu hapo just for a limelight. Hiyo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza na ya mwisho kuendesha hiyo train. Hawajakuwa kiendesha tangu siku hiyo. Maybe during that week ya launch they were just there waonekane kwa kamera because Kenyans at least we were happy with the project imelaunchiwa. The media was present all through the week. That is when they walikuwa hapo. Lakini saizi hata waoni wako wapi wasichana wetu. Kwa China wanaendesha. Aruti wĩra mũgithi-inĩ ũyũ magĩkaya nĩ ũndũ wa mbeca cia igoto iria makoragwo makĩrĩhwo, kuona aruna ao kuma China maheagwo mbeca maita matatũ mao. Kulingana na divide and rule that Chinese are using in their administration, hatuwezi kuwalalamikia wao. Manake huyo Mkenya mwenzangu atalipwa pesa mingi mara 3 mimi. Ndiposa a sideline na Mchina. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ kĩũria kĩnene kũrĩ Mũkenya wa kawaida nĩ hihi andũ arĩa mararuta wĩra mũgithi-inĩ wa SGR mena wĩyathi wa kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nyũmba-inĩ nene ya KICC mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga wa Wambui.